Mathainĩ ma ũtukũ, aikari a nyũmba ya Deep East Apartment ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte maraiguire nyũmba ĩno terakeka, ũndũ ũrĩa matigĩte na guoya wa kũmomokerwo, kuona nĩ gũkoretwo na mĩetũka thingo-inĩ na mĩrango na dirisha imwe ikarema kũhingĩka. Nakaa hapa Deep East Apartment, nika note cracks, nikawaambia nataka kuhama. Then wakakubali, leo asubuhi ndio wakaanza commotion wataki nihame. Na mimi the main reason nahama nyumba ni juu iko na cracks na inateremka, milango hazifungiki, drainage imeanza kuinama. On the 5th floor, when we visited, there is one room which has some cracks. We conducted the county engineer, Mr. John. Maabitha na ataramu a mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu marekinyirie orĩo gũthũrima nyũmba ĩno na maugĩte ndĩrĩ na ũgwati ĩng'etheirie mũingĩ, makiuga mĩetũka ĩyo ndĩtonyete thĩinĩ na ndĩhutĩtie itugĩ cia nyũmba ĩno. We had a report from members of the public that there are cracks within this building. So we came to confirm, and our work is to save lives and to protect also the lives of the residents. So what we have discovered is that the cracks are just minor cracks. Yeah? They are mostly on the walls, and they don't affect any structural element like the columns and the beams. No na kũrĩ ũguo, maabitha aya matitarĩirie kĩhumo kĩa mĩetũka ĩno na maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na ũthuthuria. Cannot confirm without doing tests, and we come with the National Building Inspectorate to do some tests. Ujumbe kwa wale wanaoishi, vile tumefahamishwa na engineer kwamba nyumba hakuna hatari yoyote. We value life more than property. Kama engineer angesema kwamba nyumba ni mbaya, tungetoa amri saizi watu wahame, lakini kwa vile ametuhakikishia that it's no major danger, alafu watupatie the next direction. Oho munene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru nĩ arathingata mũingĩ ndũkamaĩrĩrie kũhũra riboti mangĩkwĩra wagĩrĩru wa nyũmba kana mĩako o yothe nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nyũmba igĩrĩ iria irathiaga na mbere gwakwo imomokete mwena wa Kikuyu na Utawara ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.